Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria atirĩrĩri bũrũri 2:11 nginya 19. Hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Ngai, igĩgĩtungatĩra Mabaali, nacio igĩtigana na Mwathani Ngai wa maithe macio ũrĩa wacirutire bũrũri wa Misiri, ikĩrũmĩrĩra ngai ingĩ imwe cia andũ arĩa macirigicĩirie, igakĩgũithagia thĩ icinamĩrĩre igĩthirĩkia Mwathani nĩguo arakare, igĩtigana na Ngai, igĩtungatĩra Baali na Mashitarothu, nake Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli, agĩkĩmarekereria akĩmaneana moko-inĩ ma atahani nĩgetha mamatahe indo ciao, na akĩmenderia thũ ciao iria ciamarigicĩirie, o nginya makĩremwo nĩ gũcoka gwĩtiria thũ ciao ciothe ona hanini. Na kũndũ kũrĩa guothe mathiaga, guoko kwa Mwathani gũkamokagĩrĩra kũmeke ũũru, o ta ũrĩa oigĩte akamera na mwĩhĩtwa atĩ noguo ageka, nao magĩkĩnyariirĩka mũno. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩmarahũrĩra atirĩrĩri bũrũri a kũmahonokia, makĩmaruta moko-inĩ ma arĩa mamatahaga indo ciao. No na kũhana ũguo, matigana kũigua atirĩrĩri bũrũri acio ao, nĩ ũndũ nĩ meriragĩria kũrũmĩrĩra ngai ingĩ na makegũithia thĩ macinamĩrĩre, makĩgarũrũka o narua, magĩtiga gũthiĩ na mĩtugo ĩrĩa maithe mao mathiaga nayo ya kũigua maathani ma Ngai. Acio matigana gwĩka ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai amarahũrĩra atirĩrĩri bũrũri, agaikara hamwe na mũtirĩrĩri bũrũri, nake agakĩmahonokia, akamaruta moko-inĩ ma thũ ciao matukũ mothe marĩa mũtirĩrĩri wa bũrũri egũkorwo eho. Nĩ ũndũ Ngai nĩ amacakayagĩra nĩ ũndũ wa mũcayo wao ũkoniĩ arĩa mamahinyagĩrĩria na makamanyarira. No nĩ gwakinyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtirĩrĩri bũrũri ũrĩa watongoragia akua, magacoka na thutha, magakĩrĩrĩria gwĩka maũndũ mathũku gũkĩra maithe mao, ũhoro-inĩ wa kũrũmĩrĩra ngai ingĩ, magacitungatĩra na makaga gũtiga maũndũ marĩa mekaga na gũtiga njĩra ya mwĩĩro wao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 106, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Matigana kũnina irĩndĩ cia bũrũri ta ũrĩa merĩtwo nĩ Mwathani, no nĩ gwĩtukania metukanirie na ndũrĩrĩ na makĩmenyeria maũndũ macio. Icokia: Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Magĩtuĩka a gũtungatĩra mĩhianano ĩrĩa yacio, nayo ĩgĩtuĩka mĩtego ya kũmagwatia. Makarutagĩra ndaimono ariũ na aarĩ ao matuĩke kĩndũ gĩa kũmathĩnjĩra. Icokia: Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Ũguo nĩguo methũkirie na ciĩko icio ciao, magĩtuĩka ta ahũri maraya nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Marakara ma Mwathani magĩkĩmakanĩra, igai rĩu rĩake akĩrĩnyira o kũrĩ nyira. Icokia: Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Mahinda nĩ maingĩ amateithũrire, na tondũ wa gwĩtaara kũrĩa metaaraga, magĩtũũra o mamũng'athagĩria. Nowe nĩ aroraga mĩnyamaro yao aigua magĩkaya. Icokia: Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ kĩrĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nyonia Mwathani kũrũmia watho waku, ndĩkĩũrũmagie na ngoro yakwa yothe. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19:16 nginya 22. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ: Mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ngĩe na muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ: nĩkĩ gĩgũtũma ũnjũrie ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega?
kuri o mwe wiki mwega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ maathani marĩkũ? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, tĩa thoguo na maitũguo, na ningĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nũmagĩrĩra maathani macio mothe, nĩ atĩa ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie indo iria ũrĩ nacio ciothe, na ũhe athĩni mbeca icio, na nĩ ũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aiguire ũguo, agĩthiĩ arĩ na kĩeha, nĩ ũndũ arĩ mũtongu mũno. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gĩkeno kĩrĩa kĩama gĩtionekaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na indo nyingĩ kana maũndũ manene, no kĩonekaga harĩ Yesu, ũrĩa nĩwe mũthithũ wa ngoro iria imwethaga na ikamũnyotera. Na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ Yesu gĩtwaranaga na wĩhokeku wake, agĩtũhe indo ciothe iria njega, na nĩendaga ona ithuĩ tũtuĩke ehokeku, na tũgayanage na andũ arĩa angĩ wendo na irathimo iria Ngai atũhete. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.